Adia wa Mureithi na Njenga wa Wambui mare mweno ucio na utokunyitanira nao Njenga na Wadia gikorwo ni muratuigwa hi no mukorwo mugitutariria uria maundu maikaire na hi ni maundu mariku a Kenya mabati gukorwo magitanya muthenya wa rucio. Njenga Amosou Jo Homabe eroreri a Inoro TV Oimore uru nyikwa Ramogi na uguo nitakugate toria tokeithanagia thiini wa gitaro kia Mount Kenya mathaine maya mautuko icio nicio ngeithi iria aikari aguko maracia mukira imwe kwa imwe na koguo riria mwagikeigua tugitukania ruga abana baria nyundu wa kwenda gutumate mwiroreri wa Inoro TV onake akorwo agikinyiro ni ruthiomi ruria rurario thiini wa ya Homabay na hatari gaja mwiroreri gwiciria ni uraigua ngiria iragamba guku uguo ni amu guku turi hakuhi muno na thiini wa rui rwa iria ria Lake Victoria haha uguo ni makinya manini uthie kuri uguo na twambite he makuma muthenya wa ira twihariirie na njira nene muno guka kurehera mambura ma muthenya wa rucio ma daraka kuria mehaririria riu ni marikitie kurika na kiroko kyo muthi wa dia ni tunire commissioner wa gitaro giki kia Nyanza agikitwariria hihi ni maundu mariku akorirwo akihutia uhoro wigie muthenya wa rucio. Reka tuge Njenga kuma o kiroko ona thengia na muthenya wa muthi mebariria makoretwo makithie na mbere kwa ibinda ria ta mieri eri uguo mebetuku na koguo thiini wa kiumia kimwe kibetuku nirio tuonete mebariria makinyita thinga toria tugaga magakinyita thinga ukona mibango ni irathie na mbere utuko na muthenya na no wega kumenyithia mwiroreri wa Inoro TV ati thiini wa kibaro kia Raila Odinga kaunti-ini ya Homabay wira guku urakoragwo ukirutwo muthenya na utuko na koguo ibinda-ini riri biraro ni cireketie kuoya kibaro giki na gutire muingi witikiritio gukorwo kiingira thiini wa kibaro giki na koguo regional commissioner Kiroko ni agikorira agitariria mitaratara iria thirikari eigite niguo gutigirira ati ugiteri ni mugacirithie na gutigirira ati ona agikoro mundu ndariingira thiini wa kibaro kia Raila Odinga thiini wa mambura ma madaraka ni kunjiriria magikoro makiagirirwo gukorwo makibetukira regional commissioner no agikorirwo agitariria mamwe ma maundu maria magagikorwo makirumirirwo muthenya wa rucio kibaro gigakorwo gikibingurwo kana muingi ugakorwo gitikirio kuingira thaa 11 cia kiroko nirio kibaro giki gikabingurirwo na nginya riria mambura maya magagikorwo makirika na capacity kana muingi uria ugikarite ite iria cie thiini wa kibaro giki ni ite 20,000 na koguo aria magakorwo makiaga mweke kana kanya ga kuingira thiini wa kibaro giki TV cigitwo nja wa kibaro niguo gutigirira ati ni marathie na mbere na kuthingatia maria magagikorwo makithie na mbere thiini wa kibaro. Njenga noguo acoka arikie gukorwo akiaria tuona mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa ugiteri kana PS wa ugiteri Raymond Molo akiuga uhoro wigie ona andu aria magakorwo makirigirirwo gukorwo makiingira guku kina uhoti wa gukorwo gigira andu kumagia 30,000 nginyagia 40,000 ni kiharo kina wanga fiu amu ona marikia mambura ni twirwo ati gugakorwo na mbitika hiu muno iretwo ya Mashemeji Derby gatagati ka Gor Mahia na AFC Leopard. Oho mwiroreri wa Inoro TV ni twakorwo tukiona thutha ucio President William Ruto gugiuka gutuka ni akorwo agiuka na aria na andu na akorwo akihutia maundu maiganona akorwo akiuga mugeni wa gitio agakorwo president wa Slovenia Natasha Mosir Loud gugiuka ni ndakorwo ngiuga ritwa riu wega na muthenya wa rucio ni tugakorwo tugikurehera imwe kwa imwe twetereire muno makiria maria magakorwo magithie ni turona uria gukoretwo kwina uhoro wigie uteti guku gitaro giki ugithii iguru na tukirikia Wadia hihi ni gwenda gukorwo hihi ukinjira ni mariku ugakorwo ukirora na kinyi muno makiria tukithie kurikiriria ona tukirikagiriria Njenga no wega gukirora uria uteti thiini wa gitaro giki ukoretwo kigariura na president ni agikorwo agiteterithia uboro wa kunyitana thiini wa gitaro giki na tondu ni tui ni thutha wa wiguano wao na mutongoria wa ODM Raila Odinga na agikorwo akiuga undu munene wa bata ni gutigirira ati kwina
kwina urumwe na kana muingi ni wanyitana na ucio niguo undu uria wa bata muno ukoikoretwo ukithingatio thiini wa gitaro giki ni tuonete atongoria ingi ni gugakorwo na ateti ni gugakorwo na ateti ona atongoria angi no wa bata makiria ni riboti iria tugagikorwo tugikiamukira thiini wa kibaro giki atongoria aria magagikorwo magikinya na koguo ibinda-ini riri ngoigua tukiro mathaa maitu ni mathira na ona no gukuririkania ona ngiria thiini wa kibaro giki iririte muno ni kuonania mathaa ni mathiite koguo no kwirira mwiriri wa Inooro TV ati muthenya wa rucio tugagikorwo tugikwamukiria riboti ino imwe kwa imwe na no gutugukorwo ningi tukinyitana nawe wona ciebanda thaa 3 niguo tukube mangi maingi maria megukorwo meumiritie nginya ibinda riu. Njitagwo Jenga wa Wambui na njitagwo Masi wa Ndia wa Muriithi erokamano tuonane thaa 3. Nĩ ngatho mũno Jenga na Wandia mũrĩ mwena ũcio wa Homa Bay tũgĩkĩhota kati nĩ tũgĩkorwo tũkĩcemania rĩngĩ wona ciehanda thaa 3 nĩguo makorwo magĩtũtarĩria makĩria marĩa